Jeremia igere mirongo ire na igere aho kwenda pastor sa uthomere na arua Jeremia igere mirongo ire na igere Jeremia igere 22 ni undu ri ona ungithamba na igata tathikereria haha ona ungithamba na igata ona ugerie gwitheria na thabuni muingi muno ona ugerie gwitheria na thabuni muingi muno na thabuni muingi muno tanyitirira thaa ici murathamba naki murathamba na sanitizer na keki na ndeto na njiki murathamba kinya na mathabuni ma nguo inayo kinya haha ginya kigongona ine nona pastor na yake kigongona ni ndu wa gukipu utheru na ko disinfective bible yo sanitize bible nirona ra hahana nona ginya angimena cio mihuko biblia kauga ona ngithamba na igata na mureke ndimwaririe ndagika 3 kana 5 ona ngithamba na igata ona coke withamba na thabuni muingi muno uguo tureka Oru waku ndungikorwo uthirite hari nie oru waku ndungikorwo uthirite hari nie ngai watigire watonga nie ngai uria moikeirie moko mwathakara ngai uria watigire wamenya ni uri shape ngai uria watigire wahika ngai uria watigire wahikania ngai uria watigire warikia guthoma ngai uria watigire wagia nyumba na ngari ngai ucio watigire gutungata tone waigania ngai ucio warumire ngai ucio wathinekanirie ungicoka woe igata withambe na thabuni muingire oru waku ndungithira he ngai no niguo rekiurie kire ndiroria Kenyans niturumite athenjeri niturumite kanitha niturumite atongoria nituhingurite nimi citu kuruma kigongona nitwitite maundu maria moru mega ona tugetha maritwa na language ya thiko ici ya gukaba ati kuruta ihu nigutwara mona boarding twendaga twarire boarding ogeciria gekahuhia girls ana kuragwo kuria bia cia muingi ne kwebanga na kickback koia ne mucoro kidra mucoreire guo gucora maritwa maria mothe mari moru makiheo tumaritwa gute mutumia ni lifestyle kuragwo aku na obo hau to thiko cigutire na thoni tona guku kanitha ningionete mundu akiuma kwa muka akathio haha kana agate muka koyana haha kana mundu akauma kwa murume akaika o hau kobo hau next seat na ndaguthi kunene ne lifestyle kuruma tu gateri na kuruma president ne democracy ne freedom of speech ni una freedom of speech kuruma the jeni na kuruma tongoria it's a freedom of speech together waganu maritwa kwehupa jaga ono kigongona ine ni civilization wewe ndio old school umetamba wewe ni mtu wa siku hizi ndio kwehupa tashoguo maendeleo Biblia kolia terere mugicoka muguthuke haria mwethambe na sanitizer na jiki deto na igata with all the amount of alcohol ila eho Biblia kolia no muthere mbere yakwa oru anyu ndongithira hari nie ngwenda kumuhe wira rene hinda ria gwicokera rene hinda ria gusanitize ngoro tugitika mwito wa healthy na wa minister wa healthy na wa thirikari tugithambia moko ira ngai sanitize my heart too ira ngai theria ngoro yakwa oronayo ukiohatonua nigetha mutikarugirwo ni jamsi o hai nginya neme ile icambanagia mask itikarutwo ona murimo uyu wahituka tondu pandemic ni kuhituka mask itikarutwo iruto ici cia gukundura haha no utigwo nayo hete kanua te ndwaragia maundu ma guthutha ndwaragia maundu mangirunda muci wene ndwaragia maundu mangithukia relationship yene ndwaragia maundu mangihati mundu ngoro tigai tonua twetuohe mututige tu turio tuohe ona kindu giki giathira ngai ni ari thina o ta uria mundu wothe angikorwo na thina wako imwa attention ni mundu uria hete gia kuria na gia kunywa ndiroririe wanjuku hwai na ni hari itendaga kuga tondu twi mitambo-ini tondu ndanona uingirite gwaku nyumba ugakora mutumia na ciana meroreire thenema ici cia
Paroma na karota cietagwo ona icio ingĩ cia gĩthũngũ ciho so operas icio ugakora nginya waingira na matina noti ukamera muri okuo gutire waria marorete uguo kana Eduardo muthi ni ekumbura kana muthi ni gwa na thema icio ciothe gutire takoragwo ni akuga ti ndanamenya ati angamoranirwo ndamenyire agakuria uyu athire akakihika ku riu akora mutumia aku attention na ciana marorete uguo ona wa magaithie gutire ukigeitheka nakenje muri uria ndiroririe Wanjiku ni ati ungika ithe tiko guthokera remote ohoria ki ungeikara wire ciana ndenda mugathome marege guthie ni ati ungika ithe tiko kura TV yothe thina yo bedroom tondu riri ni nie baba wanyu ndamugeithia mwakira TV ni ngorete mugeka ucio mukinyete ni nie ngorete gitikiu muikarire ni giakwa no ni mwanyima attention gitumi gia kuhoria TV yothe ni getho heo attention hihi nikio kingituma Ngai akorwo atohoreirie economy atumete ndege ciumbe atumete atangathia ati nginya tabarira ta iria turehaga turi irekwo ni mundu umwe hihi nikio gitumite nginya matatu ya andu 13 irwo ku andu 7 bathi andu 33 ku andu 12 hihi ri tondu tukirie kuharari turamone kuri nyumba na maroni ri toko ni Ngai ohoreirie handu akienda atiriri TV ino murorete mukaga kundora niyo ndahoria nigetha mumenye ndithoguo na nigetha mumenye ni mwene irio ni mwene mugeka ucio mukinyete hihi ni mwitio wanyu kwenda gogwagwe hihi ri ha ene mwire kainge mwire Jakubu aringirwo ihinde rere ni Ngai na iteke gogikia rucinya ang'eng'anite na Ngai kuhumania na Ngai nginya gugathera na kuri andu mahumanagia na Ngai nginya kiroko Ngai akiumana kumuhura iteke riri ihinde riri tagwo nyangethu the hip socket ikidisconnect akuire athuaga kuri andu mekugerera mathina riri iteke ria Ngai akonorete hip joint ni getho muigue tondu riria akonorirwo hip joint aigua ruo agwa ethi ni rehotire kuona uyo uma Ngai hau ni ho amenyeire ni Ngai akikimwira nduguthie utandathimite kimuria wetagwo atia kimura Jakubu kimura kuma riu nduritagwo Jakubu uritagwo Israeli kaundu kangiathirite o utuko kwari mundu mwinyihia mangiarekanetio utuko ndabatara kuhurwo amwanyu character yanyu no uringirwo niguo uigue na hau ni ho kenyeri na hau ni ho thiri horia ndamurire Sunday andu matekuigua Ngai andu mekuga Ngai wa maithe mao Ngai wa mami ndari Ngai wao cucu ari mukigu magitikiria Ngai wa Biblia guka gwa ari mukigu riu ni hindura amenyire nyukwa ari mukigu nigetha orume kigongona ndiroririe hwaina ni njuritie maingi inyuothe mukiohiga gutire kanitha utari ngengere tuokeragio ni ngengere rucini na ni twainaga muthenya wa kiumia ni mwega ngengere igitana njokere thie na andu akwa othe tukahoya Ngai ngengere icio ciacururirio ni anake moka manje gutuka tungatiri ta ithui athuri a kanitha matuika marika ma ndani makiona maithe maitu mari makigu magikira ngengere yakora hura andu itura cigethimwo kiro ciendeirwo andu athikirembu gutiri kanitha gituika ni kwiyendera we ni uwi kanitha matuko maitu ithui ndiari choice guthie wari watho kabotire thukuru no ndugatire kanitha te kabotire ku no ndugatire kanitha no gwo niguo twariririo ni amaitu no generation I'm telling you generation ire yaekuo thaici ya kuma miaka 30 nginya miaka 50 ni andu mareganite na Ngai ona mwethamba haria ako mutigo thambia ngoro Jehova aroria atiriri oru akwa ni guthira hari inyui andu manyaraire Ngai andu mamudiscussite andu maririire Ngai kumwaririra andu maigireire Ngai metha-ini makamudiscuss adversely akiuria oru akware oru anyu ni guthira hanini tondu wa maundu maria mukoragwo namo ni mugusanitize ngoro ririkanaga hindi muthini wa Biblia na nuko ndaheaga man Saimo Ngai erire Musa thiwira Israeli moke twaranirie nao tondu marumite Musa muno mamwiraga nyenyenyenyenye utura werwo ni Ngai kari o we kwanja wena nitukuwe urahikirie mundu mu Ethiopia we kwanja mundu riri we waragirio ni Ngai hau Musa agithia kira Ngai andu ana marauga ati togdoni ona mena matu Ngai akimura no problem mera moke ndimaririe Musa agithia kimera mutheriei mugacamania na Ngai ndio enere no nituge rikini aramithi ni nyendete Thursday ke huthire Thursday ni nyendete Thursday ketuge Ngai akiuga mugoka Thursday makiumeririo the Thursday let me tell you arume makihurwo kati nginya tuteru tukirengererwo atumia mucondo angi makienjwa mohawk
angĩ makĩnyita njuĩrĩ ta ya mweni na coro, angĩ magĩhaka maguta hair glow, angĩ makĩhũra spray, nguo ikĩhũrwo bathi, iratũ ikĩhakwo rangi, maroranaga makorania wĩkuo ndĩkuo Ngai agũtuona atĩa kuga wao ndarũgama mbere ya Ngai ũguo nĩ egũkena ma Ngai wĩkuo biũ wa wini tũthiĩ ũguo wa moni makiumĩra magĩtũnga Ngai kĩrĩma-inĩ. Musa akĩmatiga ta haha mũrĩ akĩambata we mwene akinya haha igũrũ akĩra Ngai andũ aku nĩ makinya nĩwe metereire mũcemanio wanjie. Ngai akĩmwĩra sawa reke njũke. Gũkĩra gĩtĩ-inĩ tu gũkĩra nĩguo anjie gũthiĩ gũkĩra. Ũngĩenda kũmenya ũria Habakuku no akwĩrora hathiaga ũria Habakuku. Habakuku nĩ atarĩirie hĩndĩ ũcio mũtheru ikũrũkire umĩte kĩrĩma gĩa Temani. Let me tell you, kũgũrũ gwake gwakinya karĩma gathiaga na thĩ, kũngĩkinya mũkuru agĩkinyũkia wambatanagia na kũgũrũ. Irĩma mahiga marĩa marĩ irĩma-inĩ rĩrĩa njiria gũthiĩ gĩthingithia gĩkĩanjia mahiga magĩkũka makĩnjia kũgaragara marorete na kĩanda, ngwana marurumĩ ikĩhũra kuma na gũkũ na gũkũ, heni ikĩmenoga kuma gathini na nĩ mũthenya rũheni rũkamũrĩka. Akengwĩre Ngai agĩkinya harĩa mauma akorire iratũ theri sandals tire mũndũ ai andũ meranaga wa Joshua reke tũrĩonana we nĩ tũkwaria mũndũ agacomoka agatiga mũtumia na ciana. Let me tell you, Ngai ndakorire mũndũ oragia Musa meha. Musa akamũra matigĩte haha na ti andũ anini na andũ ngiri nyingĩ gũtirĩ warĩ ho niki na mauma theru niki na makũhũrĩte nguo bathi niki na nĩmekwenjetwo na makara ma njuĩrĩ nĩ tondũ ngoro itiarĩ hutie tondũ atwao tũtiarĩ tũcine na ikara tũkerũha meciria mao matiarĩ mahutie. Ũmũthĩ thĩ yothe nĩ ngiru kĩeha ndĩramwĩrire ha Sunday na nĩngũmũcokerera rĩngĩ ndanakorwo Randani a proud city. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũramuvu. Ndĩatũmĩirwo mbica hwaĩ-inĩ nĩ mũirĩtu witũ ũmwe wa kanitha ũyũ ũkoragwo Itarĩ mũcirika online. Itarĩ mĩgithi ĩrĩa ĩthiaga station ya mũgithi ĩkoragwo na andũ ta ngiri 10 at a time. Nĩwe wiki tu ũranjĩraga look niko peke yangu station ya mũgithi Itarĩ. London street ya London wamenya nĩkũ gũtirĩ mũndũ in the street. Germany, a happy land for all I can know. Nobody in the street. The world is almost going silent. Nĩgetha andũ mamenye nĩ kũrĩ Ngai mwene kuo. Ndũngĩtĩĩra kwene. Fana. Agĩkorwo arũme mũtumia waku angĩhana ta ararema na ciana mũndũ ekaga atĩa? Ũrũgamagia mĩsaada. Kaga kũgũra irio kũu. Na gatua no gokaga hũnie na toothpick. Ĩkaga ũguo. Oigarita gĩtĩ-inĩ na ndũgũraga ona ndũrĩ kĩndũ ũretio karuta. Nginya makamenya ũyũ nĩ ithe witũ wĩ gũkũ thĩ mũrakaru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Hata yeye no asimamishe. Ndege iria ciombũkaga rĩera-inĩ nĩ mũraiguire. Atĩ nginya mapilot arĩa mombũraga macini nĩ mũcara mararengwo tondũ kambuni ndĩngĩhota kũmarĩha. Ndege ciĩ tĩri-inĩ. Matuka nĩ mahinge. Mandagĩtarĩ mena guoya. Thĩ yothe ĩgakirio. Nĩ ũndũ ki andũ magĩe na attention. Kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai eke ũũ nĩ maũndũ merĩ. Ũngĩkaigua Ngai arũa na rũrĩrĩ ũkamenya nĩ rũrĩrĩ rwĩhĩtie. Angĩrũa na Gĩkũyũ nĩ Gĩkũyũ kĩhĩtie. Angĩrũa Mũjaruo nĩ tradition yao na rũrĩrĩ rwao na morutani mao mareganĩte na Ngai wao. No ũngĩkaigua mbara ta ĩno ti ya Mũkabi, ti ya Mũwaria, ti ya Mũgĩkũyũ, nĩ ya thĩ ng'ima ĩrainainia athamaki ũkamenya Ngai nĩ mũime attention. Na inyuĩ ndĩramwĩrire hwaĩ na nĩngũmwĩra rĩngĩ. Mwĩyũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ airũ nĩkĩ Ngai angĩkorwo agĩtũũria mũrimũ ũyũ wauma gwa thũngũ waringa woka gwitũ tondũ wa gũkorio wauma kũ China mũndũ ũraikarire thĩ arathondeka mũndũ ũmwe wa mũbira arathondeka mũndũ mũka wa mũbira na aramwĩta Samantha na arĩkia gũthondeka ciĩga cia thiri ciragũrwo nĩ atumia ta inyuĩ nĩcio mahũthĩraga nyũmba nĩ mũrũme nĩ mũthuriwe mũthondeke nĩ Mũchina nĩgetha aturie Ngai ngoro nĩgetha ũthondekerwo atĩ wendo kwenda kũhika Dorcas kũgũra mũthuri wa mũbira ũige nyũmba mwanake tondũ ndekũhikania ndarĩ na bata na andũ anja ena Samantha nyũmba maũndũ mau Ngai amarora akaigua tange korwo nĩ mũndũ no eyũrage agacoka agatuĩria customer nĩ andũ airũ kĩng'ũki kiuma Rũraya gĩgakora acio magũraga tondũ ũngĩenda kũnina thoko tigana na mwendia ndiru na mũgũri agũri mangĩaga gũka mwendia nĩ ahinga. Ũngĩenda kũharia thoko na ya nyanya eheria agũri mwene nyanya ndakarehe hau rĩngĩ. Kĩng'ũki gĩkĩ ithuĩ gĩtũrutĩtie ha nĩ maũndũ hihi marĩa mekagwo thĩ icio tũadaptĩte
angĩkorwo nĩ tuonire wega tũkobia thũngũrĩ twĩkage nginya mohiki tũkage kĩgongona-inĩ twĩnjaga mũhiki mũgongo wothe nginya onagwo nguo ya thĩiniĩ haha tondũ mũgongo waci kĩgongona-inĩ tũgĩkobia thũngũ tũkiuga nĩ maendeleo mbere ya your in-laws wĩnũi mbere ya in-laws o ũguo rĩ mũtigĩkobio na mĩrimũ yao mũrorera nĩkĩ simukope hata hiyo mũtikenerere o ũguo mũkenagĩrĩra waganu wao o ũguo mũkenagĩrĩra ũremi wao makĩruma Ngai Nĩra wehumba tight na wena panti ya white ĩonekaga mwĩrĩ waku na ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ igũrũ gĩa kũhumbĩra area ya thoni na wĩ nyũmba gwaku wĩna ihĩ irarĩkia form 4 form 1 cionage nguo ya thĩinĩ ya nyina nĩkĩ mũranjĩra mũcoke mwarĩra-inĩ ha gũ sanitize na gwĩthamba na igata tathomera hau rĩngĩ mũthuri ũyũ nĩ ũndũ rĩ ona ũngĩthamba na igata ona ũgerie gwĩtheria na thabuni mũingĩ mũno rĩ ũru waku ndũngĩkorwo ũthirĩte harĩ niĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga atĩ no wauga ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Kenya gwĩcokera rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyũria ithuĩ ta Kenyans the worshippers bũrũri ũĩkaine nginya prophetically the land below Kush etiguo the land below Kush nĩkũ Ethiopia nĩ bũrũri ũĩkaine na bũrũri wetigĩri Ngai tũrutĩtie kĩng'ũki kũ rekei ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ ũngĩtũma Ngai arehe kĩng'ũki nĩ akĩhĩtũka Ngai akĩhĩtũ atĩrĩrĩ ithandũkũ rĩa maathani rĩkuĩtwo ũguo harĩa hothe rĩagerire rũrĩrĩ ruothe rwabingire nĩruonire ruo kĩarĩ kĩng'ũki ithandũkũ rĩkĩhĩtũka rĩtiatigaga andũ me thayũ Ngai agĩthiĩ kũhingia ũndũ handũ hangĩ no ndarora na ũgĩ wakwa wa kĩroho hatirĩ handũ Ngai arahĩtũka haha hatirĩ kũndũ arathiĩ hatirĩ ithandũkũ rĩrahĩtũka aca nĩ attention Ngai arenda attention Biblia yuga atĩ mohanire mbarathi iria hũnu rĩa morire mũkĩhũna rĩrĩa mwagũrũkire mũkĩanjĩrĩria o mũndũ kwĩrirĩria mũkawa ũrĩa ũngĩ mũkĩanjĩrĩria kwagana mwahũna rĩu ngũkĩmũtunya irio mũhũte nĩ mahinda itarĩ ndĩmũhe ũhoro akauga atĩa rĩrĩa mwagacĩrire rĩrĩa mwariganĩirwo nĩ niĩ ruo rũu ndĩruonete na athuri rĩrĩa marehera ciana cia gimara mahe maima ithe attention na magagũteithia ithe metereire akue marĩ me nginya mbĩrĩra mũthuri ũcio akuagĩa mũrakaru ndamũthomithia ndeima ndeyoha mũthiori mwarĩkia gĩthomo mwatonga mwariganĩrwo nĩ niĩ thoguo wanyu atigaga kĩrumi kana kĩrathimo kĩu hau nĩho tũrĩ niĩ ndirĩ mũnabii arĩa maroka kuga Ngai anjĩra God talk to me last night God talk this morning no I am talking to you as your father as your spiritual father ta thoguo wanyu wa kĩroho thĩinĩ wa nyũmba ĩno atĩ thiĩi o mũndũ oe mũrigo wake arĩrĩre Ngai amwĩre njĩkĩte njugĩte njarĩtie njikarĩte ndundu cia ndũru njũragĩte mũndũ ngoro butithĩtie mũndũ wĩra inyuĩ mwĩrũraya ũdipotithĩtie andũ aigana ũthũkĩtie mĩciĩ igana ũnyitithĩtie andũ aigana he mũthuri ũtarĩ nyũmba na nĩwe wamwĩtĩire borithi maũndũ maya mothe nĩ makinyĩire Ngai kĩrĩro kĩu ũrĩa erire Ibrahimu ndathi kũrora Sodomu maũndũ mau njĩrĩtwo maũndũ mau nginyĩirio ndore kana nĩ ma ndakora nĩ guo rĩ menye ũrĩa ngwĩka ndakora ti guo rĩ ngĩmenye tokora Ngai aiguĩte mũcene agoka confirm agakora it is true ũguo nĩguo twĩkĩte na nĩguo tũhana na zote tunahusika rĩu mũthĩ nĩkĩo ũrona nginya kanitha-inĩ gũtirĩ thayũ no mũraihanĩrĩirie biũ na ndamũrora ngona mwĩna mũtugo na gwathĩkai anga mũrimũ no wathĩkĩrwo mũno mbere ĩyo mũngĩrerirwo eheranĩrĩrai no mwehanĩrĩre tũrĩathagwo nĩ gĩkuũ ũguo no nginya gũkuo tũtuĩke obedient no nginya gũkehahũ getha tũhorere ũguo no nginya tũkagĩrĩra mocarĩ na nĩguo ndũire njũragia mocarĩ nĩkuo tũkagĩrĩra tondũ nginya kanitha na tũrĩ ahonoku tũtingĩhokerwo kĩoro kĩmwe kĩa wadada kĩa wandugu ona gũkũ gwitũ kwanja kĩa wadada gĩthĩ kĩa arũme kũraihu mũno na kũu igũrũ na nĩ ahonoki thibitarĩ tũtingĩhokerwo wodi ĩmwe na nĩ arwaru mekuo no ya arũme mũico atumia mũico na nĩ andũ arwaru ithuĩ arwaru matigĩrwo makomeo hamwe mũtarakĩigua wega arwaru
Aro githe ti makirare o hamwe no ni kuikaine no uigue wega mbere utange muraru uri utari na hinya tondu ithambaga na thabuni na igata no kwira honge ungitanga arwaru aria angi kuu Uguo niguo Jehova ekuga. Riu ri wakihota atia kuga uu nie ndiithukitie. Tathikiriria pasa sa to ni hega muno ni hongwendete uigue muno. Ato akihota atia kuga uu riu ri nie ndiithukitie. Ongekiuga ndwithukitie no na waga kurumana na kanwa rumanaga na ciara. Oge type irumi. Kora ni makiuga ni ndie ndaru mona no ukoragwo thimu-ini. Kora ni makiuga ndie ndaru makigongona no rarago ke discuss ya tungatiri. Urarago kiruma kanitha, urarago kiruma atongoria. Urarago kiruma andu maitiririo maguta. That's freedom of speech. Urarago kivanga ndudu cia kugayukania. Na Kenyans ndamuthaitha. Tare wira mahoya maria marari State House. Kuri andu marari busy on social media go criticize mahoya macio. Makiuga aga mheshimu wa mwene na ngufia. What does that concern you? Hedere andu anduthi arwaka na makanika. Mara join ile forori radio ine maraturia maru. Tio kane muonete bica icio igithie. Andu anduthi na makanika. Mara join ile thenjeri Ngai makihoya. Our spiritual fathers. Ara mara tuta State House to grathire ithuothe no tutingeiganira. Hedera andu aria metigirite Ngai maraturitie maru makoya. Kwi mundu ina thimo akirora no wina ngofia no utari. Andu anio megutuninithia. Andu matari thithi. Ruciara rwimbugi matu. Nginya akihurwo ngengere kori ndaiguaga. Andu akuhura githuri. Ongehotete kuga ndwithukitie. Rĩrĩa ra criticize measures iria yoyo nĩ munene wa bũrũri. Rĩrĩa raruma president, rĩrĩa raruma minister. Rĩrĩa minister irutanĩirie biũ ta bũrũri wa Kenya utakire mutonguta mabũrũri ma thũngũ gũtindĩkana na corona ĩno. Rĩrĩa mekĩo-inĩ kĩu wewe haho criticize. Rĩrĩa mũthuri tocio mũtongoria wa bũrũri anyiha augo na science yathagwo nĩ Ngai. Rekei tũrĩrĩre Ngai ũyũ. We nĩ kũmũruma ũramũruma. Ngai arokiria kanua kau na agakirio na tene na tene. Ania nie nĩ mwedi kasaga. Hĩndĩ mwenge kinyirira kĩũndũ kĩu gĩũka igũrũ rĩakwa ũria arĩa moĩ. Akwerekeria gũkas. Ohana terera gwa yugiro buniaka. Ndeciderishaga. Why? We wonaga ũru. Watu mwega ukiona ona uthai shugo mihango ya thirikari nayo ya kuhurana na corona nduri urona ndu mwega ho so far aujaona kitu kizuri ona ruwa tere tumekie service ukarumane ona kuri marauga gutiri kuri marauga na thirikari atene bierendaga kae thirio to korwo inene muno involvete everybody they othe macamanĩtie ku andu aitu cenjei attitude na muciririe no thie kuhana ngui tondu ngui no yo thomaga na riayo no yeri to gutire thomaga na riene ucio wari uguruki wagiro guthoma na riene tongeromanira turia na nyona wagwa irima njagiro kumenya hau ti hega njeherere no ti njuke nyunike nigetha thome na ndakwira horo wa ngui niki tondu ithia ire inya mugunda kuria mbembe ikaria macuba igakua na eno engi ni yona biu eno yari ngima yakua na igathio ngima-ini yo nginyere ku emenye ngima ina macuba. Don't wait to run through your own experience. Hodira ciugo ciaugirwo ni Martin Luther hĩndĩ ĩngĩ kwagĩte na pandemic ta ĩno America. Augire we ni ekwĩka maũndũ marĩa mothe ni egũsanitize na fumigate no ni egũikara gwake na ndegũthiĩ kũndũ atanabatarania getha ndakagwatio mũrimũ arehere angĩ atuĩke responsible he gĩkuũ kĩene ona kana gĩake mwene. Na akiuga Ngai angĩnyenda no angĩre hĩndĩ o yothe no ndikwenda gũtukana ndetonyia kwĩyũraga-inĩ kana nĩ ndatũma angĩ makue. Don't be arrogant or ignorant. Tuĩka mũndũ proactive not reactive. Ũngiuga atĩ ndwĩthũkĩtie na meciria maku maiyũire gĩko kwĩ mũndũ nginya ũtaragia no hakiri ciake ciũire gĩko ĩrake nĩ kũrora ũguo ngoro ĩkauga no no ũcio rĩu no no gwathiĩte no no gwathiĩte nĩnjũĩ rĩu athi kĩrabu na ndũrĩ mũndũ wera no ngoro-inĩ yaku arĩa Jesu augire igũrũ nĩ atheru no mahana mbĩrĩra ĩrehaka gũcoka mwerũ igũrũ no thĩiniĩ nĩ maitiĩ kuo
sanitize your heart, sanitize your mind. Tathina mbere guthoma nigetha njohore andu aya mainuke. Ati ndirumireire kirira kia Abali. Ikiuga te ndithukitie to ndirumireire kirira kia Abali. Tarora na kuu gituamba-ini. Tarora na kuu gituamba-ini. Na umbure uria waneka kuo. Na umbure uria waneka kuo. Umbure na kuu gituamba-ini. Na moyo twana turia tuthikitwo na guku no atumia itu na iritu itu. No ngoro kiriro gia twana tu tuteyagwo masfufa-ini na siwage-ini na ogatu gutiri mundu wamenya. Umbura uria wikite kuo na kuu. Umbura mbeca ciaku magongona maria irutite manduma na tumenye kiuga no wega ureka tona ngiri 3 cia kuruta ihuru ni watumire ngai ni onire nginya githie mpesa finya tona muiguanira karuto ogu akiruta nawe waikitie 3 inyueri mwi madarasa na mucoke mwithambe haria mu sanitize na mwithambe na igata mucoke muke oguo mwi sawa riu mukinyukitie ta Anania na Safira. Mandu mamenire mwathani piu. Ni riu ni hana yo. Ituko muranyona hana. Haya, thoma hau angeni. No ngari ni nyandikite hau. Tugathoma Sunday. Ni mwandiko wakwa. Ta thoma hau. Tithero utarie ta mori ya ngamira. Tithero utarie ta mori ya ngamira. Mori ne ngamira ya mutumia nini. Gacau ka ngamira ka female. Utarie ta mori ya ngamira. Iria isangasangaga igisariria njamba. Oguo niguo Kenya hana. Mori ya ngamira ira sambacangaga oguo igicaria ngamira. Igicaria njamba. Mori iracaria njamba. Na ukahana ta njagi iria inuhanuhaga weru-ini. Njagi ni wa mboi murindu. Ukahana ta njagi fundere ya weru-ini iria inuhanuhaga weru-ini. Ni kwenda muigutio. Ni kwenda kuigutio. Ni kwenda ndume. Iria yururaga ni kwenda ndume weru-ini kunuhanuha. Arabu riria ina murukiri. Riria ina murukiri. No ungikihota kumiriera. No ukihota kumiriera. That is madness. Bori ng'ombe akoro kwa nyumo na thia ng'ombe ena muruke kienda ndume etuaga thege ngi 6 kuguthega tua kwanja funda ihuraga mwene ona no ihure nginya mwene ihurage nikyo mbiro ati muhanite ogu hakiri cianyu ihanite funda ya wero-ini na kendore kamera to niyo ntinyu ndirera yariria inywe tinyu inyu murega inywe muhana funda ya wero iria nuhanuhage kienda kuigutio ikienda kuhanda mutire kenge ikaro mara umuthu muhono kurucio we muito umuthu ina muthuri rucio nduri kwaro atumia areme na thuri marugame ukona kana warugama sande ngiru karugama korio kariki uhoro cio ambie kurugama kehiko ni ta thoko uhikaga wiki rita rimwe ndo thoko nyingi korogwo icia Jumamothi na Jumatano ugo Jumatano wari thoko aramithi watindire gwaku okero andu aria othe mena athuri othe marugame tukona brother mwatigwo korio ko tatigiru tukum marambire guthii muhana njagi ikienda ndume uria nuhanuhaga wero-ini njamba ciothe iria cimiendete ri ate njamba ciothe this is very interesting ndume ciothe cia githaka iria ciendete mori ino ri itinginogia kumicaria citienogagia kumicaria niki tondu mweri wayo wakinya ni ikamiona niwe kerehe citienogagia yani kinya ati itimehangaga cikaraga irelaxite tondu cioi ndweterere itajire tapa igatuhanga ni kuguruka yuke acia kiro honokio aria twe nao mweri wa ona nukurania cioranagia ndume icio umuthi niri ikira umuthi ni 21st ngoja tera kuma next week wana jagiria haha Bible is interesting ne Bible turathoma ati uguo niguo muhana ati kinya kwa ngoma ni kuyo okaga kwa ngai wa thina no ni kuyo reke tuthendi tu ena tu tuthire umuone ha
ndenogagia guka ndenogagia reke hare umuone ha ekwa Ngai toria ngoma thiite kera Ngai uhoro wa Ayubu agotungataga ni kirio muhete ndumutunye umuone no Ayubu akiprove ngoma wrong andu aitu tuguikara tuhana njagi ino ati ndinogagia gwethwo ni uikaine riria riguruka no iguka kai utangeikara kwa Ngai ukindeirie. Why all this madness from the church to politics, from politics to homes, from home to businesses? Niki gituma toge gwe contain thaisi Ngai atore haira opportunity ya self searching, Ngai atore haira opportunity ya gwithuthuria na gwicokera thaisi tuthambie ngoro na tuthambie tunua tuthambie matu maria mekiritwo giko ni andu maria matumenithanitie na Ngai witu tucokerere Ngai witu ria twitikitie tumwende atucokerie bururi witu atucokerie indo citu atucokerie economy yitu atucokerie biashara citu atucokerie gikeno gitu na wendo atucokerie guceranira na kuhagana na kumumunyana atucokerie kuiguana na kuyukania rugama hari ori